Nĩ bũrũri ũngĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ũtũmaga indo na nja na njĩra nene? Kaba ona ti kaba moe gũtũma nja no mwambe mwĩrũgamĩrĩre. Ĩĩ nĩ ma, tondũ na gĩko nginya ciaitũ tũtikĩrĩ rĩ. Angĩkorwo ngano non season nĩ kũgũra tũrarehe kuma Ukraine na kũrĩa kũngĩ. Ngano. Ngano rĩ. Bataraitha angĩkorwo no tũgirie na neno no menya gũkũ tuogaga ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ mũnyiginyigi. No bataraitha tũtirĩ no koguo no tũrehire kuma na nja. Mũcere rĩ ũrĩa twĩnaguo ndũngĩtũigana, koguo tũgũraga kuma na nja. Cukari ũrĩa twĩnaguo ndũngĩtũigana, tũgũraga kuma na nja. Korwo no twambe gũthinga mathenya macio ma atĩ nĩ twĩhũnĩtie rĩ, ngwĩciria no twambie kuga rĩu twĩ bũrũri wĩyathĩte, tondũ ta rĩu angĩkorwo ndũkĩrĩ na, angĩkorwo ndũngĩhota kwĩhũnia no uge Tũtirĩ na wĩyathĩte wĩyathi. we. Tũtirĩ. Ũguo na tũtanakinya kwamba gwĩciria ũhoro wĩgiĩ export rĩ, kaza gwĩciria ũhoro wĩgiĩ self reliance, ũhoro wĩgiĩ ithuĩ nĩ tũrehũnia. Bũrũri witũ no tũhote kũ no tũruge no ta rĩu korwo twĩna ngano njiganu na mbembe njiganu rĩ, Ona tũtingĩrĩ mũtu ng'aragu. ũngĩgĩthi 200 ma mbeca nĩkĩ? Na kwĩna Gũtirĩ, mbembe. gũtirĩ. Tondũ ta rĩu niĩ twĩ gagĩthĩi kwaca nĩko kega karĩa twĩthĩithagĩria. Ĩĩ nĩ mwega ũcio. Handũ ha kũgũra mũtu 150 rĩ, ndĩthiaga ngagũra mĩkimbo ĩrĩ ya mbembe ngathĩithia. Nake mũndũ ũrĩa ũrendia okorwo nĩ arendia goro mũno rĩ, akona no aikũrũkirie thogora. Nĩ tondũ na ũkona tũragũra mũtu ta 100. Ona na mũcere korwo gũkũ Mũcere. no ũigane rĩ. Korwo ũrĩa twĩnaguo haha Mwea na kũrĩa kũngĩ, ũrĩa kwa kũrũ guothe kũranunga mbicũri. Nĩ tondũ twĩna mũcere wa kũigana. Rĩu tũgeciria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu mũcere ũrĩa twĩnaguo nĩ mũingĩ mũno rĩ, nĩ matũngĩenderia. Hĩ, tondũ mbembe iria twĩnacio nĩ nyingĩ handũ haithũke rĩ, nĩ atũngĩenderia. No angĩkorwo mũrakĩenda kũnina rĩu kũrĩa Yala kũrĩa kũrĩmagwo mũcere, angĩkorwo mũrakĩenda kũnina mwake manyũmba rĩ, yonire ndereti ĩyo ĩkiuga rĩu Yala kũrĩa hena andũ maramemia hau, marenda kũninanina ga swamp. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nonsense rĩ, thabarĩ, gĩkũyũ ga thabarĩ ndaya njagia na ikinya Na rĩrĩ. ikinya rĩmwe. Na rũciũ rũthondekagwo nĩ ũmũthĩ. Na na ũndũ ũngĩ tũgakiuga ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Nĩ wega twĩyũrie atĩrĩ, nĩ tuonaga mĩaka, ĩ twĩ Kibaki nĩ arĩtie ũhoro wa Vision 2030. Na rĩu ĩtigĩtie ha? Na rĩu nĩ mĩaka, twatigia mĩaka, Tiga ĩngĩ 7. Ona nĩ 6. Ĩĩ, tondũ ũyũ nĩ ta rĩu nĩ ta angĩkorwo tũrathiĩ ũguo nĩ to ũyũ rĩu nĩ twotambĩrĩ, nĩ tũtambĩrĩire. Ũyũ rĩu tũkĩrĩ February yagĩthira. Rĩu rĩ, nĩ twĩkaga ithabu rĩa long term kana twĩkaga short term. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria hamwe na atongoria arĩa twĩ nao. Nĩgetha magũtũrehe solution ĩrĩkũ. Tondũ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ gũkorwo indo ciothe no kũgũra, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo. Atĩ no tũthire andũ matũrehere indo kuma China. Rĩu mũcaina agakĩona handũ ha indo ici tũrathondeka mũke mũ exploit andũ nacio gũkũ rĩ. Ndũkĩreke tu Rĩu kĩndĩ cirehe. Cirehe gũkũ. Kanyamũ ka 5 mũrendia 2000 cua rĩ, mũcaina akarakara. Akauga aca reke ndĩigĩre arĩ ni ndĩmũrehere. Nĩ njũĩ harĩa ithondekagĩrwo. Ĩkorwo kwĩna handũ na haha Kiambu irathondekerwo, mũcaina no one kanya ga gũthiĩ China. Gũtirĩ, na nĩguo twĩna mĩgũnda mĩnene ona ya thirikari kũngĩthondekwo iganda, tiga atĩ nĩ space tũtakĩrĩ. Ĩyo ya thirikari thutha wa mahinda maigana ũna ndũrĩmĩona rĩngĩ. Ĩgũkorwo ĩ ya andũ kĩũmbe. Nĩ ũrĩkora ĩcerehũrĩtwo na harĩa kĩanda nĩ tondũ ĩrĩa ĩthiĩte nĩyo mĩingĩ ti rĩa mbere. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũrakĩrutĩrwo. Nĩ twarĩ na, twarĩ, twarĩ na, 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 na gũkũ Kiambu andũ mathondekaga okorwo nĩ mbegũ cia ng'ombe, the highest, quality ĩrĩa njega, okorwo nĩ mbegũ cia irio, you know, twĩna honge iria ciĩhokeirwo maũndũ macio. No rĩu ũkoraga, ona nĩ ũkoraga wabici gũtirĩ mũndũ. Ĩ, magoti nĩ macuririo. Ĩ, Na ona magĩthiĩ. Na mangĩ maihũire rũkũngũ tondũ rĩacuririo oro last month Ona ndarĩacoka. gũtiĩrĩga mũndũ. Koguo hau nĩho, ũcio nĩguo thĩna witũ. Thĩna witũ wambĩrĩirie hau, gũkorwo mũndũ ndangĩhota. Na mũno makĩria kuona hena andũ makoragwo makĩgunĩka rĩrĩa indo ici irarehwo kuma na nja, tondũ itikĩrehagwo atĩ nĩ andũ a na nja, no ithuĩ a Kenya tũkoragwo tũgĩbangĩte magakĩrehe. Koguo rĩ, hena gĩkundi kĩnini kĩa andũ, na njugaga nĩ ũbinafsi, na rĩrĩa andũ meĩkĩra mbere makaga gwĩciria ũhoro wa Wanjikũ, he mũndũ, he andũ maragunĩka, he gakundi ka andũ, na ũngĩtuĩria wega rĩ, kwanĩrĩra mũno. Ũngĩtuĩria wega rĩ, na no mũndũ ũngĩgweteka rĩtwa etĩke. Kwanĩrĩra mũno reke ciume Tũtirenda nene. kũmaĩta kũmagweta ĩ, tondũ ndũĩ thũire mwanĩrĩri. Ndakwĩra. Wa ũngĩmĩona na ũkire rĩ, ũcimairie ũguo rĩ. Ũguo. Ũkũringwo ngundi ya nda. Nĩguo. No rĩu wanĩrĩra ningĩ thĩna ũkambĩrĩria hau. No ũma ndeto nĩ atĩ no twage kwanĩrĩra, no hĩndĩ nĩ gũkinyaga hĩndĩ andũ makanoga. Nĩguo. Na rĩu ona ngathĩti ĩno ya PD na tũkĩrĩkĩria nĩ yugĩte maũndũ marĩa 10 Minister wa trade wekĩte in 10 months. Ĩĩ, kwĩna taxes, kwĩna manga maũndũ ma maguta, kwĩna Companies Act, kwĩna maũndũ maingĩ. Yani ũkona kahinda-inĩ ka mĩeri 6 industry ĩno ĩinainĩtio gũthingitha gũthingitha ũguo. Na no kwaga gũkiuga maũndũ macio mothe mothe gũtirĩ rĩngĩ mateithĩtie Wanjikũ na njĩra ĩna. Gũtirĩ. Na no kũmũhihinya. Koguo maũndũ 10. Ĩĩ, nĩ me haha No. Ũngĩ marĩa mekĩtwo kahinda-inĩ ka Na nĩ harĩ mĩeri. itarenda kwanĩrĩra. Ndũigithĩria ngwa ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Nĩguo. Na arĩ korwo nĩ kaũndũ kamwe tu I know. gekĩtwo ga kũgitĩra Wanjikũ. Nĩguo. Yes. Anyway, nĩ njũĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩtabania maũndũ na njĩra njega. Ngai kwendithĩria tabarĩra njega. Ũcio nĩ Maina Kĩhumo, tũgĩkĩmũrĩka mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo magĩkĩarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na marĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩthĩnia bũrũri witũ. Ririkana bũrũri ũyũ nĩ witũ tũkĩrĩ ithuothe, na hihi mũndũ angĩgĩka itemi rĩake, na hihi angĩkorwo nĩ gũkĩaria tũgũkorwo tũgĩkĩaria nĩgetha tũkĩhote gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ na njĩra njega, nĩguo tũgũkorwo tũgĩgĩka. No nĩ gũkĩamba gũtigĩrĩra Maina Kĩhumo nĩ akĩoerera mwaro thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na ciekĩhanda thaa 2 tũkorwo tũgĩũka tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩgĩtabania tabarĩra. Ndũkae gũthiĩ haraya, kũririkana no ũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria ithuĩ mĩtambo-inĩ itũ o yothe ya ũkinyanĩria, korwo nĩ kũrĩa Facebook, Twitter, 21182 arĩyo namba itũ ya SMS, na harĩa hothe ngũhota gũkorwo ngĩtwarĩria. No kwa ihinda rĩrĩ nengerie Maina Kĩhumo mwaro hathiĩ na mbere na gũtũtirithia. Ndũkae gũthiĩ haraya. Oh yes, ngatho cia mwanya, thank you muno makiria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ. Kau nĩ kairĩtu ga kũrĩa Runda, mwarĩ wa Ng'ethe Nonsizi. Rĩtwa rĩu rĩngĩ araugire rĩu nĩ aretigĩra, ke twambe tũtige tũrĩ twambe tũrĩhũndie oro ũguo. Twokana nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Twĩna Kĩmani wa Mwangi haha na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira merĩ matatũ marĩa mathiĩte na mbere na gũkĩhanĩka, kana ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere gũkĩgariũra. Na no ndĩragĩtanya mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake kahinda gatakĩrĩ coho. No ngwĩraga nyanja ĩmwe ndĩrĩ yatĩria itega, ũguo no nginya ĩkũre na tũthiage na mbere. Karibu sana. Thank you, Bwana Maina. Reke njuge nĩ ngatho nyingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkĩnjĩta o rĩngĩ ona tũkĩrung'e iria itwĩgiĩ ta rũrĩrĩ ona kana ta bũrũri wa Kenya. Na o ta ũrĩa arĩ mũtugo menyerete kuga, kameme ĩrotũra. Amen. Ngai amĩandandũre ĩthiĩ ĩgĩkũraga, ĩkĩnenehaga, ona ĩkĩingĩhaga. Ĩni, ũguo ngatho nyingĩ. Gwitũ andũ matirĩ na ũru, tũkĩrire o wega, tũkiuga tũgakĩmathe ta andũ ciakorete wacu mũgũnda. Oh, yeah. Ĩni, na kagũrũ no iguaga keragwo karĩ ime tiko ke mũhu. Yana karĩ mũhu. Ĩni. Na mohoro nĩ kũraura? Mohoro reke tuge mbura ira nĩ ĩrathandanire wega Nyandarũa. Na rĩu no Nyandarũa nĩ kwaura, eh? Rĩu no me gĩikũrũkage ĩrorete ũguo. Rĩu ona gwitũ no ĩgũgĩkinya. Yes. Tũgũkĩhoka ngwĩciria rĩu nĩ ĩrakĩhoririe mwaki wa kũrĩa Aberdare. Ĩĩ, reke tũhopu guo. Tũhopu nĩ ĩrahoririe mwaki ũcio tondũ rũciũ rũu tũrahota gũkorwo rwĩ rũru makĩria. Nĩma nĩma. Ng'aragu ĩno na wagi wa mbura nĩ ũkoretwo wĩ mũnene mũno bũrũri. In fact, kũratuĩkaga wagi wa mbura ũrĩa twĩ naguo nĩguo mũnene kahinda-inĩ ka mĩaka 50 bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa mena mahiũ kaunti ta icio ũguo ikoragwo cia North Eastern na gũkũ kũngĩ gũtarĩ mbura nyingĩ, no kĩrĩro na gũkaya, ng'aragu gũkorwo mĩciĩ-inĩ mĩingĩ. No bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai. Nĩ wa Ngai. Ĩĩ, mahinda-inĩ marĩ mothe Ngai no arĩtũcerera na maũndũ makĩagĩrĩre. Ĩni. Tũkuga o ta Mũgĩkũyũ ĩhagwo ĩkiumwo. Ĩĩ nĩguo. Na gũtumanaga mũno gũgĩkĩa. Ĩni. No gũkwagĩra. Gũkwagĩra. Asante. Thank you. Rĩu ũteti naguo to ũragĩthiĩ na mbere kũnyita thing'a. Ĩĩ, ũteti ũgũtũra ũrĩ ũteti na ateti megũtũra marĩ ateti. O ũrĩa mwarimũ okĩraga agathiĩ kĩrathi gũthomithia, we ũgokĩra ũkaingĩra kameme gũcirũng'a. Nake mũteti okĩraga kũhũra ũteti kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Koguo icio ũteti nacio itikaga. Icio no nginya ithiĩ na mbere. No nginya ithiĩ na mbere o mũthenya gũkĩire gũtukire, ateti no nginya meke ũrĩa ateti mekaga. Ĩni. Na rĩu tondũ tũkwambĩrĩria na ici, ũhoro wĩgiĩ Tondũ nĩ njũĩ ina wĩ ũkĩrĩ o mwonjoria na nĩ njũĩ ũkĩrĩ mũrĩmi. Ndũĩ rĩu wa kũgeria. Kũgeria na mageria no mo mahota. O hena ndeto ĩ haha na nĩ tũkoretwo tũkĩmĩarĩrĩria na nĩ tũthiĩte na mbere na gũkĩgariũra na nĩ ĩrahutia onjoria mũno na mũno makĩria ũgĩkĩhutia mũrũrĩrĩ harĩa arahutio nĩ endaga gũthikĩrĩria mũno nĩgetha akĩmenye nginya ta rĩu woni wa Kĩmani wa Mwangi ũhana atĩa. Ĩretwo China Square. China Square ndĩrĩ kũraihu na harĩa njikaraga, gatagatĩ ga ta kilomita 1 kuma harĩa njikaraga, koguo nĩ kũndũ njũĩ ona China Square ndĩkĩmĩũĩ wega mũno. Nĩ handũ mũndũ rĩngĩ kahwainĩ gakinya ũgĩthiaga rĩngĩ gũkĩnyua gĩa cai. Na rĩu mall ya KU tondũ nokuo ndathomagĩra na ndĩkĩmĩũĩ, in fact yakirwo tũkiuma tuge twauma KU ndianinie mĩaka ta 2 matakĩte Kenyatta University Mall, ĩtagwo University Mall, na kwa ihinda rĩu rĩothe ĩkoretwo ĩtarĩ yagĩa kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo anchor client, kana mũndũ ũrĩa ũgũka wĩige biacara ĩkũgucĩrĩria andũ nĩguo nduka icio ciothe ikĩihũre andũ na mall ĩgĩkorwo ĩna maũndũ marathiĩ na mbere. And for the first time nĩ kũgĩte nduka ĩretwo China Square. Na gũgakĩrwo China Square nĩ ta Kamũkũnji na Gĩkomba. Andũ nĩ mageretie kũmĩ blow out of proportion na gũkĩonania tarĩ kĩndũ kĩnene mũno. Mũndũ no ecirie nĩ iciria ĩrarutirwo, iciria ĩrarehwo KU kana Kamũkũnji ng'ima ĩrakĩrehwo ũrĩa ĩkĩte rĩ. No maũndũ nĩ makũrire thikũ ici, ti ta ũrĩa ndeto ciĩranagwo na kanua. Ciaingĩra social media gũtirĩ mũndũ ũtaraciona, na rĩrĩa mũndũ augire nĩ thire kuo ndagũra kĩndũ ndĩragũrĩte Kamũkũnji ciringi 900, ciringi 400, andũ othe mageka atĩa? Magakĩrũngana kuo makĩonekana nĩ megwĩka atĩa. Na nĩkĩo ũrona kũgĩte andũ a Kamũkũnji no njuge matirarũa nĩ ũndũ wa China Square ũrĩa ĩigana, mararũa nĩ ũndũ wa China Square kĩrĩa ĩra represent. Nĩ ta ũrĩa ũngĩona ngarĩ no yoneke ĩ harmless, ĩ nini, no mũndũ mũgĩ nĩ amenyaga yakũra nĩwe ĩrĩa wa mbere. Rĩu andũ a Kamũkũnji na arĩa angĩ nĩ maramenya China Square cingĩtĩkĩrio ingĩ 10 kana 20 kana 30 bũrũri wa Kenya, othe no kũhinga mangĩhinga biacara ciao nĩ ũndũ wa attack ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ biacara irĩkũ. Na thĩna wa mbere no ndĩũrore ũũ, andũ aya maumĩte China rĩ, ndũngĩmenya indo ciao kana maheirwo nĩ manufacturer direct. Werwo wewe indo ici thiĩ ũhingũre handũ tũgũitĩre indo, na ona angĩkorwo nĩ arĩhire tax ta andũ arĩa ũngĩ othe rĩ, we rĩngĩ mbei ĩrĩa aya mekũgũrĩte nayo kũrĩa we ndaneka atĩa, koguo mbei ĩyo no ahote akinya gũkũ amĩrenge. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ naguo ndũngĩmenya kana nĩ andũ a Kamũkũnji makĩendire mũno, ĩ atĩ twakiuma twakinya gũkũ we ũkĩendie ciaku 20, niĩ ngona no nyendie 30, na tondũ nĩguo tũrĩte we mũtugo na we ndũrĩ woka wonie andũ no ciume 20 rĩ. Koguo nĩ maũndũ maya. Merĩ. Rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ haha nĩ ũmwe, mũtongoria wa bũrũri ena right ya gũ protect andũ aya. Wa mbere nĩ mũbiacara ũrĩa ũrĩhire igoti, athiĩ arĩha rent yake, acoka andĩka andũ 10 na acoka ahe andũ acio indo mathiĩ makendie kũndũ kũngĩ. Kĩndũ kĩrĩa twĩtaga ripple effect nĩ kĩnene mũno, tondũ niĩ ngĩendia indo ndĩna andũ nyandĩkĩte, kwĩna andũ mokire makua indo ciakwa matwara Naikuru, mathiĩ maiga nduka ĩngĩ, angĩ maciruta Naikuru matonyia, koguo nĩ kĩndũ kĩhana mũtĩ gĩthiaga gĩkũrĩte. But at the same time thirikari ĩna kĩhoto gĩa gũ protect consumer kana mũndũ ũrĩa ũgũraga kĩndũ kĩu we wa mũico. Na rĩu mbara ĩrĩa ĩho nĩ atĩ consumer nĩ mũkenu tondũ kĩndũ kĩu nĩ aragũra raithi, nake mũhũri wa biacara ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ magĩrire indo China na ũyũ rĩ, nake nĩ mũrakaru tondũ nĩ mwĩtĩkĩririe mũndũ oke kwendia mbei ĩrĩa ithuĩ tũtendagia. No ta ngahĩha ĩrĩa ĩrega gũkorwo ĩho ya matumbĩ ma Ũganda na matumbĩ ma Wangigĩ, ithuĩ tũkakiuga ithuĩ nĩ mũtũ subjectĩte kũrĩ tax regime ĩratũma tũtingĩhota kwendia matumbĩ maitũ raithi, nakuo kũrĩa kwao matumbĩ mao gũkũria nĩ raithi, koguo nĩ arahota gũkinyia Kenya na agatũrenga mbei. Rĩu nĩ kĩũria gĩa thirikari ĩgũ protect you. Ongorwo nĩ East Africa nĩ ĩtĩkĩrĩtie thoko ĩhingũrwo na andũ othe mahote gwĩka atĩa, kũhũra wonjoria gũtarĩ mũndũ ũkũgirĩrĩrio, but at the same time angĩkorwo itumbĩ rĩaku kwanyu nĩ ũhotete kũrĩrĩma raithi na gũkũ gwitũ nĩ rĩatuĩka goro rĩ, rĩu nĩ kĩũria gĩa thirikari ĩkũ balance atĩa, ĩgũteithia ũ na ĩkũhota gwĩka atĩa. Nĩ ũndũ ũroneka gũkorwo wĩ mũritũ na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma ngona mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, ngathĩti ya The Daily Nation na Moses Kuria. Nĩo arĩa maroneka gũkorwo ta marakomerio mũrigo ũyũ nĩ mũno makĩria nĩ andũ a kũrĩa Nyamakĩma. Gĩkuũ kiugaga yanagĩria kayo. Na atongoria aya nĩ macagũrire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na magĩcoka oho thirikari ĩkĩrehe andũ ta Moses Kuria thirikari-inĩ nĩguo marĩ ta atongoria arĩa maumĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa tũngĩararamia tuge Mount Kenya. Onjoria biacara Mount Kenya kũngĩiha mũndũ akayagĩra mũndũ wao, na nĩkĩo ũrona magĩkaĩra DP Gachagua makĩmwĩra ũmenye twagũcagũrire nĩguo ũtũgitĩre. Rĩu DP ũyũ ũrĩ nake nĩ DP wa bũrũri wa Kenya, o akĩgitagĩra onjoria no arĩgitĩra ona Gĩkũyũ kĩrĩa gĩthire kũgũra kĩhato raithi kĩainũkia. Rĩu onake haha arĩ gatagatĩ wa ihiga na thĩo, tondũ gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Gĩkũyũ gĩkĩ kĩragũra kĩhato no gĩaku, nake ũyũ mwendia wa kĩhato hihinyirwo no waku. Rĩu haha nĩ tuge rĩu haha mũtongoria nĩ mũtongoria, we nĩwe wĩna ũgĩ, onawe menya ũrĩa ũgũthaka. Mũndũ ũyũ nĩamenye wĩna mũkanda nĩ ũrĩa ũkũhũthĩra. Nĩ kuoha mũrigo kana nĩ kuoha kana gũcuria. Kũita kũita. Wega mũno makĩria. Tũkwamba nyambe ngũririkanie ndĩna mbeca ciringi 300,000 kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number nĩ 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũgwĩkĩra ciringi 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. Nĩ mũhotani witũ ũgũkorwo ũrĩ wa kerĩ, 570 3131, akaunti nĩ mũkwandĩka kiugo jaza, ciringi arĩ 99 tu, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga gũkorwo ge kega mũno makĩria ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Mũhotani witũ wa kerĩ, nĩ tondũ wa mbere nĩ tũrĩkĩtie kũmũnengereria kĩmanjĩka gĩake kĩa mbeca, na tugaga ũtamĩrithĩtie ndarĩ atiga gũkĩhanda na gũcokerithia mbũgũ ti gũgĩkĩga. Ũguo nĩ kuga atĩ we no ũkorwo ndũkĩragĩa mũnyaka waku na kanya gaka ka gũkorwo ge gaku. Nĩ 570 3131, akaunti nĩ mwarĩge kiugo jaza, wĩhotanĩre 300,000 na ciringi 99. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, twambe tũrengererie kanya gaka mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, getha tũkĩmenye Kirinyaga matũkĩria kĩ. Na karibu sana. Nĩ wega. Nyambe ngone kanya ũkĩgeithie mwĩroreri, ũgĩtwĩre Kirinyaga nĩ gũkurĩte rĩu thaa ici tũrwania, kwanyu kũhana atĩa, nĩ kurĩte? Wa mbere nyambe ngeithie andũ ma Kirinyaga. Na ngwĩre Kirinyaga gũtirĩ kũraura, no nĩ tũrehoka nĩ gũkura. Thaa ici nĩ ndona mbica cia Nyĩrĩ, ndona kwĩna heavy rains, koguo nĩ tũra expect ona Kirinyaga nĩ gũkura. Na ngwĩciria mahoya maitũ nĩ makinyire. Ĩĩ. Ah, nĩ wega mũno, thengio. Tũkwaragia ici cia China City. China Square. Ĩno China Square ĩno, na ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ briefly, na nĩgetha tũingĩre cia kĩama kĩanyu kĩa UDA, ũndũ ũmwe na ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwĩciria hena kĩndũ twĩtaga unfair competition, na ũgakora for example China Square, mũndũ ũrĩa amĩũnĩte nĩ Chinese, koguo ena direct access to manufacturers China, ona no korwo maybe nĩ ara own factories, some of the factories iria cira produce goods iria cirendio kũu. Ũgakora okorwo nĩ egũkorwo akĩruta indo icio kuma China kũrehe gũkũ Kenya, akendia directly to the market, na kwĩna andũ kana ahũri biacara arĩa onao maraship the same goods, makarĩha tax ya thirikari, na ũmenye kũrĩa no ũkorwo we araheo with tax exemption nĩ ũndũ nĩ aragithie kũ market indo ciake cia bũrũri wake. Ũgakora ciakinya gũkũ Kenya, of course andũ arĩa marutĩte indo China gũka kwendia gũkũ, there is no fair competition. No at the same time there are two sides of the coin. Ũkarora kwĩna mũgũri kana ũrĩa arenderio indo icio, ũgakora ũrĩa arenderio China Square aragũra at a cheaper price na nĩwe consumer, no ũgakora ũrĩa arenderio nĩ mũndũ ũrĩa mũhũri biacara wa Kenya arutĩte China akarehe gũkũ, arenderio at a higher cost. Koguo it's a very thin line to walk, na ngwĩciria Rigathi wa Gachagua nĩ ekũheo, nĩ egũkorwo na ũgĩ na ũmenyo, nĩ ũndũ kau nĩ kaũndũ very tricky. Twaiguire biacara Nyamakima nĩ ciahingwo na gũkĩgĩa na siasa regime ĩyo ĩrahĩtũkire, na ũguo ndũĩ nĩ wega mũndũ agekarange na make. Nĩguo. Na ngwĩciria wisdom ĩyo tũraria ũhoro wayo no ĩkĩhũthĩka. Ndeto ĩyo ĩkorwo ĩgĩtuithanio na kĩhoto kĩonekane. Ndĩrenda twambe twamũrĩke riboti ĩ haha yegemainie na Masit atĩ ainũke. Nĩ riboti ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtwarwo kwĩ president na ĩrĩa ĩrakĩendekithirie kamĩtĩ ĩrĩa ĩragĩtongorio nĩ Aggrey Muchelule, nĩ mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko, marakorirwo makĩhĩtũkia maroiga Masit nĩ atuĩke fired. Riboti ĩyo tũingĩre thĩinĩ wa ndereti o rĩngĩ. Kũringana na riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno ya mwanya na ĩrĩa rĩu ĩnengeretwo mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie Irene Masit abutwo wĩra. Riboti ĩno yugĩte thutha wa gũthũrima wĩira ũrĩa watemanirio wa kwagarara gatiba na ũhagũku wa mĩgendere ya kamĩcina Masit, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩiganĩire nĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia kĩwatho. Riboti ĩno nĩ yongereire kuga ta mũtongoria wa bũrũri na kamanda wa mbirarũ ciothe cia bũrũri tũrakwendekithĩria ũbute wĩra Masit ta kamĩcina wa IEBC. Investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Cherop Masit. Kamĩcina Masit nĩ ũmwe wa makamĩcina ana arĩa mareganire na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president tarĩki 15 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, makiuga matiakuruhanirio kũharĩrĩria maumĩrĩra macio. Ona kũrĩ ũguo, uge wa makamĩcina aya nĩ wagĩirwo kĩene nĩ igoti ikaru hĩndĩ ya cira wa gĩthurano kĩa ũpresident. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Juliana Cherera na makamĩcina Francis Wanderi na Justus Nyang'aya marĩ onao mathuthurio nĩ kamĩtĩ ĩno, no magĩtiga wĩra mbere ya kamĩtĩ ĩno yambĩrĩirie wĩra wayo. Extra constitutional considerations, persuasions, and other issues undermine the spirit, the letter, and the whole constitutional framework of a country. Masit nĩwe tu ũratigarĩte ta kamĩcina wa IEBC, kuona mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati na makamĩcina Boya Moru na Profesa Abdi Gulie nĩ marĩkirie itĩna rĩao rĩa mĩaka 6 o mũndũ. Kũringana na wĩira ũrĩa watemanirio nĩ Chebukati na aruna kerĩ, makamĩcina aya na mendaga gũcenjia maumĩrĩra nĩguo kũnengera Raila Odinga ũhotani kana gĩthurano gĩcokerwo ta ũrĩa mendekithĩirio nĩ arũgamĩrĩri a kanjũ ya ũgitĩri. Congratulations for discharging that responsibility. And it sets a new standard for public officers who serve. Oh yes, nĩ riboti yegemainie na mũndũ gwĩtwo Masit gũkorwo akĩendekithio onio karango nĩ president. Na ngwenda kwambĩrĩria nawe, Kimani, ũtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ recommendation icio ciothe na process ĩyo tũrakorirwo tũkĩgerera. Reke tuge o ta ũrĩa twire kaingĩ ngwĩraga bwana Maina nĩ atĩ watho nĩ ũrĩ maũndũ merĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo spirit na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the letter. Letter nĩ ũrĩa watho wandĩkĩtwo na ũkauga, spirit nĩ atĩ watho ũcio wandĩkĩtwo nĩguo achieve kĩ kana nĩkĩ gĩatũmĩte watho wĩkwo ũguo. Na watho nĩ ũhũthĩrĩtwo ũgathiĩ nginya conclusion ya ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũrutwo ĩ commissioner ya IEBC angĩkorwo nĩ wĩkĩte maũndũ rĩngĩ matũmĩte kana maragũ qualify ũkorwo ũgĩtigithio wĩra waku ta commissioner. Na nĩ tũĩ kũrĩa ndeto ici cianjirie. Andũ aya marĩa nĩ mathire makiuga na nĩ mekire wega tondũ matiatangathire maumĩrĩra mao, no nĩ maugire marĩa maratangathwo ithuĩ tũtingĩhota kũmaown nĩ ũndũ nĩ gũkinyire handũ twaga kũ involve in the process, koguo tũtiũĩ kana kĩrĩa tũrathiĩ kuga nĩguo wendi wa Kenyans arĩa mokĩrire na mathiĩ maikia kura na ciagĩtarwo. Na gũkĩoneka mlengo wa UDA ũrĩa wacindire ũgĩkĩona andũ aya ta mekũhũthĩragwo rĩngĩ kũmaandamaini kana kũmatunya ũhotani uma wao na rĩngĩ gũtũma wendi wa mũingĩ wage gũkinyanĩra, na nokĩo rĩu mathiĩte na mbere magagĩform nginya tribunal na nĩ yakĩrĩkia wĩra. Koguo kũringana na watho, the process nĩ ĩthiĩte nginya ĩgakinya kĩ ĩgakinya mũthia. Hatiagĩte ũteti o thĩiniĩ tondũ nĩ tũiguĩte naguo mũrengo ũyũ ũngĩ ũkiuga gũtirĩ kĩhoto twetereire kĩoneke. Makauga nĩ ta cira wa mbũri gũkorwo ũgĩtuithio nĩ hiti kana mbwe, na nĩ cira wothe wathira no kũrĩkinya handũ kwĩrwo hwaĩ-inĩ nĩho tũkũrĩa nayo gĩtoero. Na nĩkĩo wonire arĩa marĩ ho atatũ makiuga ithuĩ rĩ Tũtigũthiĩ tribunal ĩrĩa tũĩ maumĩrĩra mayo mahana atĩa. Ithuĩ no wĩra tũgũtiga, tondũ noguo tũrakĩendwo twĩke atĩa. Ũyũ ũmwe akiuga wena kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio ũngĩ na mũico, na nĩ agĩthikĩrĩrio. Ũndũ ũrĩa tũngiuga rĩu no watho ũgĩthiĩ na mbere. Wega nĩ atĩ angĩgua ndanaiganĩra Court of Appeal, no atware cira wake, tondũ tribunal ĩkoragwo the same level na High Court. Koguo no athiĩ Court of Appeal na akiuge ndinaiganĩra nĩ maumĩrĩra macio. Jaji makĩrwo ningĩ moere cira ũcio wagĩkinya ũrĩa jaji marĩkiuga. Angĩkorwo nĩ atige wĩra, agĩke atĩa? Na president angĩkĩrwo the tribunal yakĩrĩ right to gũkĩmũbuta, gakĩmũbuta. So far ũndũ tũngiuga nĩ atĩ rĩu tũtirĩ na commissioner ona ũmwe wa IEBC. IEBC, yeah. Na nĩkĩo president aracagũrire pano ya gũkĩ make sure nĩ twagĩa na commissioner angĩ 7. Koguo no tugire reke ciume nene. Arandirire mbere ya ahetwo kĩrĩa. Okay. Wakiri wĩ wakiri. Thank you much. Koguo ĩrarĩ o mata ya gũbuata the process. Ĩrarĩ njĩra ya gũbuata the process, kana nĩ ũiganĩire na nginya findings iria Masit arakorirwo akĩigĩrĩrwo? Thĩna mũnene twĩnaguo bũrũri ũyũ witũ nĩ gũkorwo atĩ mũndũ arona hĩndĩ ĩrĩa watho ũtarathiĩ kana ũtaramũ akona watho ndũrarũmĩrĩrwo, kana akauga watho ũcio ti mwega. Na ngwĩciria nginya nĩ tuonete na Raila Odinga agatwara William Samoei Ruto igoti rĩrĩa rĩnene rĩa Kenya, na makauga mena evidence, na makaruta evidence iyo na cira ũgatuo, arabu later makambia kuga rĩu ona anga mena evidence ĩngĩ kuma servers, ndiũĩ yakiumire kũ. Koguo ngwĩciria kwĩna disconnect, ũkona mũndũ arenda hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrathiĩ according to his way or her way. Na kamĩtĩ itũ ya Justice and Legal Affairs nĩyo yareheirwo petition ĩno ya Cherera 4. Na ririkana hĩndĩ ĩrĩa twaikarire, twaikaraga harĩa County Hall, opposite the National Assembly, matianerutĩra gũka kujidefend kana gũcokia macokia kũringana na ũrĩa mathitangĩtwo kana ũrĩa petition ĩyo yaugĩte. Koguo ũgakora kwĩna laxity, na ũgakora andũ nĩ marenda atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtarathiĩ according to what they believe, nĩ maraigua atĩ watho nĩ ũramakwaza kana nĩ ũramahatĩka. Na njuge nginya tribunal ĩno nĩ maugĩte atĩ ndana adduce any evidence kũbingana na mateta marĩa mararehetwo kana marĩa makinyĩtio na findings iria ithuĩ ta committee ya Justice and Legal Affairs twa recommendire for further investigations to the tribunal. Na ngwĩciria of course o torĩa my brother uga, kaũndũ kau nĩ ga politicizirwo, and it is normal nĩ ũndũ kũndũ kuothe, nginya even the developed democracies, nĩguo njĩraga andũ matigecirie no Kenya pekee. Even in the US nĩ mapoliticizaga sometimes the Supreme Court and all that. Koguo nĩ ũndũ wa siasa, na njĩraga andũ wanasiasa no nginya mekĩre kĩ mekĩre siasa, no kwĩna watho, na watho ũcio nĩ warũmĩrĩirwo to the letter. Tukithikiriria petition, tukiandika riboti, tukimitable on the floor of the house, whole committee, na tukirecommend further investigations na tribunal, na tribunal ĩgĩbomo na ĩgĩthikĩrĩria na itua no nginya rĩtuo. So at the end of the day, maũndũ maya macherera 4 ngwĩciria nĩ marĩ makinye na no nginya mangĩakinyithirio nĩ watho, nĩ ũndũ angĩkorwo nĩ maugaga matia involved in the process all the way, all along, getha makinye hau handũ harĩa tũreterera rĩu nĩ hĩndĩ mũnene wa bũrũri kana ũrĩa acinda arenda gũtangathwo, mauge rĩu hau nĩho maigua disconnect. Why? Nĩkĩ kĩa happen on the background? Koguo nĩ maũndũ macio nĩmo tribunal ĩraroraga, na nĩ njũĩ nĩ tũkuona maybe perhaps tũkĩ-recommend tũgĩkorwo na further action, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ahĩtia na nĩ athiĩ mũgarũ wa watho na nĩ no atũme the effect of that could have been catastrophic. Ũgakora atĩ mũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa eka no gĩtũme andũ moragane na thakame itango Kenya. Koguo we need to hold them to high accountability, atĩ mũndũ oya wabici ĩyo ya commissioner akamenya atĩ ambe arĩkie, we have other processes like the court, arafu then from there tũthiĩ processes ici ingĩ. Oho, thengio. Na ngwĩciria ũguo nĩ kuga matirĩkanĩtie na makamishna yana. Nĩ kwarĩ ona mendekithia ma Supreme Court, by the way. No na no wega tũkauga ona Supreme Court to yonire mena mahĩtia. Ona Chebukati we mwene nĩ erirwo nĩ harĩ handũ akinyire akĩanjia gwĩka maũndũ ta commission yarĩ gakioski gake, na nginya kũndũ mawakiri moragio, tondũ process nene ya gũthondeka katiba ĩkoretwo ya kũrĩra hinya wothe kũnyitwo ũkaheo obici ĩmwe kana mũndũ ũmwe, na nginya kũndũ moragio kana o nĩ marona arĩ wega gũgatuĩka chairman nĩwe wĩna hinya wothe, aya angĩ nginya kũndũ igoti rĩaugaga mahetwo kĩndũ gĩtagwo ta tũmawĩra tũrĩa twa riko, twa gũthambia ikombe, twa kũhata. You get it? Koguo ũndũ ũrĩa ingĩra the honorable member nĩ atĩ angĩkorwo nĩ mũkwenda gũbuata Cherera rĩ, nĩ wega gwĩka atĩ nginya recommendations cia Supreme Court angĩkorwo nĩ cionete Chebukati onake nĩ athiĩte handũ akahũthĩra hinya, tondũ ndũngĩtigithia mũndũ kĩhoto gĩake gĩa kuga kana Kenya nĩ kana katiba nĩ ĩhete mũndũ rights cia kwĩji express. Na nĩkĩo njugaga andũ aya wega ũrĩa mekire nĩ atĩ matiathire gũtangatha maumĩrĩra mao atĩ hĩ kũringana na ithuĩ tuona ng'ania nĩwe ũgũcindĩte kana ũndegũkinyĩtie kĩrĩa kura ici irerwo nacio, no makĩrĩtwo wega angĩkorwo nĩ kwĩrwo merĩtwo kana nĩ meĩrĩte wega angĩkorwo nĩo meĩrĩte, tondũ o mathire kuga ithuĩ tũtingĩhota kũnyita mbaru kĩrĩa kĩrekwo atĩa kĩratangathwo, tondũ nĩ gũkinyire handũ wes nĩ tũgũtaraga hamwe no ciakinya kuonganĩrĩrio na kũrĩkio nĩguo tũkĩrehwo tũ discuss tũkiuge nĩkĩ kana kĩrĩa kĩrathiĩ gũkĩneanwo nĩ twaiguithanĩria gũtiuma na chance ĩyo. So tuga wa mwega ũcirwo ta wa mũru nĩ twĩcerera bo marĩ mwena ũmwe na nĩ gwakĩrĩ na aya angĩ atatũ marĩ mwena ũmwe, gũtigagĩtuĩke atatũ nĩo makĩrĩ ega mũno na aya angĩ ana nĩ makĩrĩ ũru mũno. Othe nĩ marorwo gũkĩoneke angĩkorwo nĩ recommendation ciĩkwo across board, angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wahũthĩrirwo gwĩka ũrĩa atagĩrĩirwo gwĩka commissioner, mũndũ ũcio nĩ akinyĩrio watho to the end, tondũ nĩguo maũndũ maya matigacokerwo rũciũ, mũndũ akamenya there is consequences to every action mũndũ ekuoya. Tondũ ningĩ to wega andũ makĩrekererio makinyie bũrũri handũ twĩrũa kana thakame ĩrĩitĩka nĩ ũndũ wa selfishness ya mũndũ, na nĩ ũhetwo constitution office, ũkoya Bibilia na ũkehĩtithia kana Koran na ũkauga nĩ ũgwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ũgacoka ũgeka mũgarũ naguo. Yes. Tũkamũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ process ya gũthura makamishina aya. Rĩu nĩ president nĩ aragĩtangathire itĩ 7. Rĩu mũndũ kwenda wĩra na gũkĩrĩ process iria ĩgũkĩrũmĩrĩrwo. Noko my brother nĩ ekwenda wĩra. Niĩ ona ingĩheo kũu ndikwenda ti. Raila Odinga on the other hand akoretwo agĩteta na gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũmenereria process ĩyo na gũkorwo akiuga nĩ marehwo metha-inĩ othe makorwo ta anyiti itemi makorwo magĩkuruhanio. Ũndũ ũcio ũrona ta kwagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa? Tũthiĩ oro ũguo ĩ tuge tũrarũmĩrĩra watho ĩ kana Raila akĩrwo atĩ nĩ atĩ ũrenda tũthikanĩrĩrie, nĩ tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehe ngucanio o thutha wa gĩthurano kĩa mĩaka 5. Wa mbere nyambe njuge andũ aingĩ nĩ makuotaga freedom of expression, no njuge yũkaga na limitations na all the rights iria ciĩ constitution-inĩ itũ nĩ gũkoragwo na limitations. Nginya the right to life ĩkoragwo na kĩ na limitations. Nĩ tũraririkana Kenya nĩ tũkoragwo na for capital offenses nĩ tũkoragwo na ndĩretha rĩtwa na Gĩkũyũ no onokorwo it's not activated, eh? Ĩrĩa twaugaga you're sentenced to to death. To death. Koguo right yothe ĩna limitations, na limitation ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, ndũgakĩrũke mũhaka ũkorwo ta rĩu atĩ nĩ ũgũtũma haro yonekane Kenya, which is incitement. Na nĩkĩo tũkoragwo na NCIC, nĩkĩo tũkoragwo na rũhonge rũrũ rwa gwĩka investigations mũndũ aria mũgarũ na kĩ kana ũndũ ũngĩtũma andũ maite thakame kana marũe. Koguo tũririkanage nĩ ũndũ nginya social media-inĩ of course nĩ wonaga andũ makĩaria ũrĩa mekwenda. Tũririkanage kaingĩ atĩ onokorwo wĩna freedom of expression, kwĩna limitation to that right. Na njuge kwarĩ na petition number A364 ya 2020 na cira ũcio ũtianatwarwo igoti nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, ũtinatwarwo igoti nĩ William Samoei Ruto. Ngwĩciria nginya ũkĩrora mwaka ona no wĩcirie no asponsete cira ũcio ke ũtwara igoti-inĩ, no kaingĩ nĩ ũrakora atĩ andũ mathiĩ magakora maumĩrĩra ti ũrĩa mara expectaga, makambia kũhũrana na ũndũ ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa cira ũcio watwarirwo igoti-inĩ, High Court nĩ ya recommendire gũkorwo na a sort of balance. Hĩndĩ ĩno kũrakorwo na panel ya selection, ũgakora nĩ madistributire nĩ ũndũ PSC marĩ na four slots cia gũcagũra arĩa mara magũtuĩka commissioners. No nĩ ũrakora thaa ici watho ũrĩa nginya twokire tũkĩhĩtũkia gũkũ bunge, it is evenly distributed. Ũgakora o mũndũ ena say. Kwĩna nginya Public Service Commission, kwĩna nginya rĩu party liaison committee. Ũgakora kwĩna balance ĩyo. Koguo ndiũĩ nĩkĩ rĩu tũrathiĩ tũgakora okorwo mũndũ rĩu nĩ araigua at least nĩ arakwazwo hanini. Na thaa ici tugĩte atĩ we respect institutions. Raila Odinga akoretwo mũndũ arathiũrũrũkaga akiuga respect the judiciary, no rĩu ũgakora atĩ hĩndĩ ĩrĩa araigua atĩ judiciary ĩtireka ũrĩa arenda, it's like we have this institution to serve our purpose. Andũ marenda judiciary ĩkorwo ho, ĩkorwo ĩraina niũ, gũkorwo na executive ĩraina niũ, gũkorwo na legislature ĩraina niũ. Ũgakora rĩu nĩ araigua atĩ judiciary ĩtiraruta wĩra wayo, kana selection panel, kana watho ũcio wahĩtũkirio ti mwega, nĩ ũndũ nĩ araigua ũtiramũ favor. Na no nginya tũ admit atĩrĩrĩ, watho, it's there for posterity, na nĩ tũraugire nginya bunge tũtikorwo atĩ tũrĩcenjagia watho atĩ to cater for the interest of a few, nĩ ũndũ ũrakora this time ũrĩa watho mwacenjirie nĩguo gũka kũmũhũra next time, ta ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Jubilee andũ macenjirie watho wa Elections Act, arabu marakora ona nĩguo ũramatandĩka thaa ici. So let us accept that reality nĩ tũ face ũrĩa kũrĩ na twagĩrĩ na twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra watho. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mateta kana ya mateta ma Raila Odinga igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ? Ngũrani ya andũ na macini iria ciakĩtwo cikorwo ikĩruta wĩra ũrĩa andũ mangĩruta nĩ kĩndũ gĩtagwo feelings na emotions, na ũrĩa ngũkwĩrĩte yanagĩria kayo tũtirĩ twahota kũ divorce ũkabira na kabira iria ikoragwo Kenya, atĩ ũmũthĩ ũngĩnjĩkĩra hau ndĩ Mũgĩkũyũ na rũciũ kũgĩe nditimũrano ya gĩũteti ya Mũgĩkũyũ na kabira ĩngĩ, andũ othe nĩ marĩonaga ta ndĩ Mũgĩkũyũ ngũkorwo ngĩegemea mwena waku tondũ wĩ mũndũ wa gwitũ. Na thĩna ũrĩa mũnene, na nĩ thĩna ũtangĩhota kũnina tondũ mũndũ nĩguo ũmbĩtwo, nĩ thĩna wa kĩndũ twĩtaga perception. Rĩu mũteti ũgwĩtwo Raila Odinga, no ũngĩkorwo nĩwe president na ũkorwo nĩ ũroneka ta wĩna say itarĩ ĩgiĩ gũcagũra rĩngĩ commissioners aya, ndĩ mũndũ no ngeciria process ĩno yothe ũkũmĩka ũndũ we nĩwe ĩgakorwo ĩkĩbĩva gĩthurano twerekeire kĩa mĩaka ĩrĩkũ ĩtano. Inegene rĩingĩ ateti manegenaga, matikoragwo makĩnegena nĩ ũndũ matiũĩ kwĩ watho, makoragwo makĩnegena makĩgeria kũ make sure ona kwĩ watho nĩ gũgwĩkwo maũndũ mangĩtũma ũnyihanyihu wa gũtuĩka atĩ no tũgĩe na andũ magakorwo me mwena witũ wĩke atĩa ũnyihanyihe. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ mwega nĩ arĩa mathondekaga mawatho, arĩa me mbunge, na gũtigĩrĩra watho ũrĩa wathondekwo wa gũform ta IEBC ũguo ĩraformwo nĩ wanyihia as much as possible ũhotekanu wa gũgakorwo atĩ nĩ kũrĩ na timu ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩthurano ĩngĩrorwo yonwo ta kũrĩ mwena ĩrahana ta ĩkwendekerea hanini kana ta kũrĩ mwena ĩgũkorwo ndĩrĩ wayo, tondũ ũndũ ũcio ũngĩehera ũcoke gũkorwo nginya system cia IEBC nĩ igakorwo atĩ gĩthurano gĩekwo o mũndũ wothe nĩ ainũka aiganĩire, maumĩrĩra marĩa andũ makaheo andũ othe no kũiganĩra mageka atĩa makaiganĩra, gũtiagaga mũndũ ũkuga nĩ kũhirwo mwena ũyũ. Ona Nigeria nĩ ũraigua nĩ kũrĩ manjirie gũkaya tondũ rĩngĩ ũrĩa ũretereire rĩ tiguo kũrahanire, na nĩ wamenya ũteti is an investment a lot. Ithuĩ twanarũgama tũkagwa nĩ tũĩ the kind of emotional investment wĩkaga, maũndũ marĩa mothe ũkoragwo gũkĩra gũthiĩ gwĩka maũndũ maya mothe, it takes a very heavy toll on you. Rĩu ũcokete ũgakĩra rĩngĩ mũndũ agoka agakwĩra na ngang'ania haha nĩ kũhiũrio ũrahiũririo rĩ, no nginya ũkeyũria, is there any possibility nĩma nĩ kũhiũrio ndĩrahiũririo? Na nĩkĩo ũrona mũthee Odinga na igoti riugĩte no aroka akerwo anga nĩ mũndũ akoretwo whistleblower. Andũ a irio. Rĩu rĩngĩ akanjia rĩu ona kĩrĩa gĩathekirie nĩ magĩtwĩra njĩrĩ nĩ macindĩte kĩrĩa ithuĩ twarĩa kũu tũkĩnjia kũrania kaĩ mũthenya manjia gũthiĩ na Wanjakoya kaĩ kũrahanire atĩa, no ciĩtagwo ũteti. Tũgĩikirie tondũ nĩ ndagĩka ta 2 ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria, ngwendaga tũgarũrĩre hanini nĩgetha tũke rĩu kĩama-inĩ kĩrĩa kĩ wathani, nĩ tondũ wa matacũkia marĩa marakorirwo magĩtacũkio mũthenya wa ira, ngwĩciria na kũrĩa Veronica Maina arakorirwo akĩeherio ta secretary general wa kĩama na mũndũ ũgwĩtwo nĩ Malala arakorwo akĩnengererio gĩturwa kĩu. O, wonu haku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũcio na ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marafeel ta rĩngĩ Veronica Maina nĩ ũranyitĩrĩire rĩngĩ ta kĩama kĩrũgamĩrĩra face ya rũrĩrĩ, na gwatuĩka rĩu kũhagũrwo kana we gũkorwo nĩ eherio ta secretary general, andũ makona makafeel ta maratuĩka short changed? Ngwĩciria na niĩ sometimes nĩ nyendaga gũkorwo very frank. Ngwĩre rĩmwe ta ũrĩa my brother auga, no ũkore atĩ ũreciria mũndũ wa rũrĩrĩ nĩwe angĩkũnyitĩrĩra. No ũgeciria no ũkorwo nĩ ũndũ e hau nĩ ekwegemea mwena waku, no ũgakora most of the time Ona gutikoragwo ũguo na ndĩraririkana tũmeme tũtũ tũthiũrũrũkaga Facebook, Kamau akĩũrio nĩkĩ araranire hĩndĩ ya ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta, na akiuga, Kamau akiuga kĩndũ kĩrĩa aramenyire atĩ no ahote mũndũ wa nyũmba aikarĩire kĩ gĩtĩ-inĩ. Koguo njuge niũ certificate yakwa ya nomination yarĩ na thĩna, na no ngwĩre with certainty kwĩna andũ aingĩ kĩama-inĩ nĩguo matangĩaria nĩ ũndũ andũ aingĩ ngwĩciria nĩ makiragĩra maũndũ, no niĩ njugaga njaragia ũrĩa kũrĩ. Mararĩ na thĩna na the former SG, Veronica, no gakora hĩndĩ ya certificate yakwa yarĩ na thĩna. Of course kwĩna inside information ĩrĩa ũmenyaga mũndũ ũyũ nĩwe arendaga kũvinga kana mũndũ ũyũ nĩwe aranyitanagĩra na mũndũ ũyũ avinge ũheo certificate. Koguo for me, ndingiuga hakwa there is no love lost, na niĩ I'm very elated atĩ nĩ twakorwo tũgĩcenjerio SG, nĩ ũndũ ngwĩciria kũrarĩ na a bit of conflict of interest, nĩ ũndũ ũgakora mũndũ ũyũ already e Senate na mũndũ ũyũ ena personal interest as any other politician, na mũndũ ũyũ ũgakora ena obviously baggage from the last election, during the party nominations. Koguo niĩ ũrĩa ndingiuga nĩ ngenete atĩ we have a new leadership, na ndona nginya Cecily Mbarire, who's a very well balanced lady, actually ni one of the most balanced women in politics, ũrĩa ũrakora nginya nĩ ahotaga kũnyitĩrĩra kĩ airĩtu anini arĩa maraingĩra siasa-inĩ. Koguo njuge we have a new leadership and I am very happy and I am elated, na nĩ njũĩ nĩ andũ matarĩ na baggage ya hĩndĩ ya nomination cia UDA cia 2022. Koguo for me it's a very welcome change. Na ukiuga ũhoro wĩgiĩ maybe Veronica Maina gũkorwo ena Senate, arĩ na wĩra aruta Senate, nake mũndũ akiuge nake Mbarire arĩ nĩ governor na ena maybe responsibility ona nyingĩ makĩria gũkĩra cia Veronica Maina. Veronica Maina ararĩ SG na SG nĩ Cleophas Malala. Koguo basically Cecily Mbarire Nĩ chair. Nĩ chairperson, na wĩra mũingĩ actually ũrutagwo nĩ secretary general wa kĩama. Veronica Maina nĩwe andĩkaga kana nĩwe hakikishaga ũhoro wa certificate cia nominations na kĩ. Koguo most of the workload ĩkũrutwo nĩ Cleophas Malala. Cecily Mbarire nĩ ta the face of the party. Thank you. Nĩ tũgũka twambe twĩkĩrie na nĩgetha ngũnengererie mwaro na ũkorwo ũgĩtũhe mũhwa waku. Ndĩrona Malala arokire na arambia kũrarama nĩ tondũ araugire nginya rĩu twama tũtũ tuothe nĩ tũkũnjwo na nĩgetha ciothe ciganĩre thĩinĩ wa kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩgatũtwara gĩthurano-inĩ 2027. Twĩkĩrie, tũgĩcokereria tũke tũtirihe ndereti. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV. Hapa panajulikana kama Napetao. Hapa tumekuja na zaidi ya chakula 500 ili kuhakikisha wakazi hapa angalau wanapokea kitu cha kutia mdomoni. Unavyoangalia hali ya anga sehemu hii, jamani, kuna ukame.